To be a widow is not to become a beggar. Let people not think that widows are beggars. They are just unfortunate women whose husbands have died and they are not on their side. Ate modo gokwero ne muthuri tikuga ate we muhoi kana tiguo no muthuri na tiwe orougire. You did not choose to be a widow. You don't choose your husband to die. Dwaikarire hau okihoya kana okibanga mubango neguo muthuri waku athie. No Ngai wendire akimuoya. Na aria mena athuri na aria mena atumia gotire mundu wandikiire Ngai neguo akorwo na muthuri kana akorwo na mutumia. Oguo mweone na mumenye Ngai hamwe na inyue na Ngai ni ekumwika wega. Oko ni murahura rohe mutirohere Ngai rohe rwega. Widowhood is not an excuse for laziness. Do not sit back, cry, and have a pity party on yourself. Widowhood should be viewed as an opportunity to become, to overcome adversity. I have worked with widows since my days at the university. I have many, about 400 in Joro. I have some in Loitoktok. I have some in Kisaju. I have some in Muranga. And now I have some in Embu. I have others in Bomet. And I'm going to Western. And I'm going to Kisumu. Because a widow is and we need to help our widows. You'll be surprised. Nyinyi shida zenu sio mingi sana. Kuna wengi sana pale ninataka kwenda pande ya Kisumu. Wale ambao bwana zao walikufa na shida zao ziko zaidi, wakitaka hata kulisha watoto wao. Unakuta watu wana take advantage, they do sex for fish. It is a sad thing, and I must go there. Ninajiuliza kama mama yangu angekuwa pande ya Kisumu, ningewacha anisomeshe akifanya kazi kama hiyo. We must pray and pray very seriously for this country. Na yale mambo ambayo tunafanya lazima tusimame na tujue vile tutabadilisha mienendo yetu, mawazo yetu, tuweze kufikia wale hawajiwezi. Kwa sababu tukiwafikia na Mungu wetu atatubariki. Na nyinyi kama wajane, nimesema kuwa mjane si kupatiwa license ya uvivu, si ndio? Nyinyi ni watu ambao wanaweza kufanya kazi. Na ninataka kukupeleka katika mambo ya Biblia. Kwa sababu ndio nimalize niombe. Kuna mambo ambaye Mungu ameongea katika Timotheo wa kwanza 5, na nitaanza hapo kutoka tatu. Mambo ya ujane ni mambo Mungu anaeleza kinaganaga kwa uwazi nani tunaweza ita mjane. Na nasema tukianza na nasoma kwa Kizungu, sijui kama kuna mtu ambaye ako na Kiembu anaweza kutusomea kutoka mstari wa 3 aruke mstari wa 5 alafu aende kutoka 9 amalizie na 11.
Kuna mtu ambaye anaweza kusoma na Kiembu? Hakuna mtu akona Biblia ya Kiembu? Let me read in English. The Bible says about elders, it says, give proper recognition to those widows who are really in need. And it goes to say who the widow is. In verse 5, it says, the widow who is really in need and left all alone puts her hope in God and continues night and day to pray and to ask God of help. Biblia inasema ni lazima sisi kama watu, kama kanisa, kama serikali tuangalie maslahi ya mjane. Na anasema, anakiendelea hapo mstari wa 5, anasema maslahi ya mjane yule ameachwa peke yake, yeye imani yake au hope yake iwekwe ndani ya Bwana. Kwa sababu hata sisi utakuta saa ingine tunasahau. Si ndio? Modo ni ariganage ogwo mwihoko waku oekere kwi Ngai. Ni twiritwo tumurorage na maundu maria mamwigie. Na tukiroraga maundu macio, mwihoko wa mutumia wa ndigwa okorwo wi thiini wa Ngai, uga thiini wa Ngai. Na mwihoko waku wi thiini wa Ngai okoragwo kihoya we mutumia wa ndigwa muthenya naki. Ndukanatige kuhoya, tondu mahoya manyu nimo manyitagirira bururi, mahoya manyu nimo manyitagirira family, ona nomo mahoya manyitagirira aria muikaraga nao. Igacoka igatwira mutumia wa ndigwa ni uria ukinyetie miaka 60. Miaka igana? If you read, you find it there. That the real widow is the one who is 60 years and above. Yule mwingine ambaye unaweza kumuita mjane ni yule ambaye hajafikisha miaka 60 na hana haja ya kuolewa. Tuko pamoja? Yeye kazi yake amemaliza, na yeye anataka kulea watoto wake, kuomba na kukaa katika nyumba ya Bwana. Amen. Tunaelewana? Wale wengine tunawaitaga special ladies. Hawa ni watu Mungu amekubalia. Kama umejisikia ukiwa mjane na uko mchanga na unaweza olewa na unasikia unataka kwenda njia hiyo, hakuna mtu amekukataza. Kwa hivyo siku zinafika wewe unatoka kwa hiyo special lady unaenda pande nyingine. Lakini nihimize hivi, msiite mtu ambaye hataki kuwa mjane. Kwa sababu unapoita mjane unaingiza Bwana katika ndoa hiyo, na akiwa na Bwana hawezi oa mwingine. That is why we must be very careful when we come to widows and when we speak of widows. My pastors, bishops, when we call these ones, those ones ambaye hawataki kuwa widows, musiwaite hivyo. Kuri aria magienda kuma haria mari mahike, acio matigetwo atumia ndigwa. Tondu ciugo cie hinya muno. Ugacie ciugo cie hinya muno. Ungita mundu mutumia wa ndigwa, wamwita mutumia wa Ngai. Nema
Ngai no etekere gushare mundu na mutumia na mundu ungi. That is why aingi mahikaga o athuri magikuaga. Because you cannot marry two people. So the real widow is the one who is sure will not get involved with other men. And if you read there, it will tell you about that. Kwa hivyo, mimi nilikuja ndio niweze kuwaona, tuongee na nyinyi na niwaambie mimi nawapenda. Nyinyi munanipenda? Munanipenda? Tutaenda pamoja taratibu, tuangalie mipango na miradi ambayo tutazidua kwenu ndio muweze kuendelea. Na tukiwa na gavana hapa, ni wangapi wanaweza kulima? Ni aigana mangehota kulima? Gavana, unaona sisi si wavivu. Tutajaribu, tutazidua mradi ambayo hawa kina mama wanaweza ingia, walime kama ni kuku, ni nguruwe, ni nini, alafu tutawanunulia. From the heavens, oh God, you hear. Let your spirit now rest upon your people, oh God. Jehovah God, arise. Arise, husband to the widow, arise. Father to the fatherless, arise. Let your hand be upon them. Hear them as they pray, O God. My Father, my God, you are able to do exceedingly above what they ask. Bless them and reach them. Make them wealthy, O God. Father God, let their land produce, O God. Give them ideas, O God. Give them strength, O God. Remember them, O God. Send them divine help in the name of Jesus. Matomere oteithio Ngai witu. Leke guoko gwaku gutambũkũrũke igũrũ rĩao. O towe ũratwĩrire nĩwe Ngai. O towe ũroigire nĩwe mũthuri wa atumia a ndigwa. O nowe Ngai witũ ũratwĩrire ciana ciao nĩwe ithe wao. O towe Ngai ugĩte nĩ ũgwĩka. Na nĩ ugĩte ndũrĩ mũndũ atĩ no ũhenanie. Nĩkĩo tuoka mbere yaku Ngai tũgĩgũcokeria ngatho. Nĩ tondũ nĩ ũreka na nĩ wĩkĩte, na maũndũ marĩa wĩkĩte nĩ magegania Ngai. Ciama ikũringĩka thĩinĩ wa atumia aya Ngai witũ. Magaririkanaga atĩ Ngai we nĩ waririe, na nĩ ũcokagia mahoya Ngai witũ. Na nĩ wĩkaga ũrĩa mũndũ atangĩhota gwĩka. Tũrakwambararia tũgagũcokeria ngatho tũgagũtĩa. Na tũgakwambararia tũgĩkwĩraga wĩ Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ũratwĩrire we Ngai ndũrĩ Ngai wa mũhuanano, ũrĩa woyagwo akaigĩrĩrwo igũrũ agacoka agacokio harĩ arutwo. We wĩ Ngai kĩambĩrĩria na mũico, na we nĩwe Ngai ũrĩa ũiguaga na matũ marĩa matarĩ njika. Igua andũ aku magĩkwarĩria Ngai, na ũcokie mahoya mao Ngai. Ndungata ciaku twenyihia Ngai witũ tũgĩgwĩta, tũgĩkũria we ũtũraga muoyo wĩke maũndũ mega. Ngai witũ nĩ tũĩ thĩinĩ wa atumia aya Ngai witũ, ona magĩcoka kũrĩa moimire nĩ megũthiĩ kwarĩria na gũtwara kĩrathimo kĩu na maguta o kũrĩ arĩa angĩ matigire mũciĩ. Thĩinĩ wa mĩciĩ yao nĩ ndathĩrĩria kĩrathimo, nĩ ndathĩrĩria maguta Mwathani marĩa matangĩthira. O we Ngai witũ warĩ na mũtumia ũrĩa wa ndigwa wa Zerafathi, no amũheire irio Ngai na akĩhota kũhũna na mwana wake Ngai witũ. Ahĩtũkĩire ndungata-inĩ yaku Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ ciugo iria tũraria, ona mahoya marĩa tũrahoya me muoyo, na nĩ tũramenya Ngai nĩ ũiguĩte na nĩ ũreka wega Ngai witũ. O we waririkanire mũtumia wa ndigwa ũrĩa warĩ mũthĩni. Mũthamaki agĩthiĩ kwĩra Elisha akĩmwĩra mũthuri wake nĩ akũrutĩire wĩra, na rĩu ciana ciake irenda kwendio. Arĩa othe matarĩ na bici cia ciana ciao, ĩtiwe ithe wa ciana icio Ngai.
mahe fizi mahota gucoka cukuru. Aria mwathani mena maithori maingi magerie maithori mao. Mwathani aria matari na gikeno mehe gikeno kiao. No mahe thayo uria utathiraga tondu niwe Ngai. We bless you. We worship you, Jehovah, mighty one of Israel. The husband to the widow, we exalt you, we respect and we honor you. The father to the fatherless, we are here to worship and to honor you, to know the God that we serve is not an idol God. You hear our prayers and you respond. For you said you will serve justice and you will serve quickly. And for these ones I pray that, Father, their justice shall be quickly and fast, immediately, in the name of Jesus. And Father God, will come here next year and will come to give you praise. For it is in Jesus' name we pray. Amen. Tuonane matura-ini. Tuonane ku. Tukiruta ki. Na Ngai agiturathi. Nacio ciama ciĩkĩke. Mwaka ũcio ũngĩ tũgoka o haha. Haha tuorĩria. Nĩho tũgoka gũcokeria ngatho. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Nejoe ne tokore irio na inyue iria nduge, you can sit down. Na no tũgũgĩũkĩte maitũ ndangĩũka ũguo tũhũ. Njiguire tũraugĩte tũgũka andũ 450 mwoka 560. Eh? Nancy, I want you to give them a fare to go back. At least give them 500. They go back. Okay? Thank you very much. Nimokoria mokue kafurugo mutwarire ciana mumere maitũ ao ni amageithia. Na mucoke mumere tutinarikia ni thabarĩ na twanjia na Ngai na tukarikia na Ngai. Ndirĩ mbeca nyingĩ no nĩ ndĩ wendo mũingĩ. Na wendo ũcio tondũ wendo nĩ Ngai. Wona ndamũnengera wendo ũcio ũrĩa rĩ Ngai. Wona mwaga gũtonga nĩ kũrega. Nĩ kũre? Ĩni tondũ Ngai ndangĩrega kũmũrathima. Ndĩrakĩona amũrathimĩte already. Twĩna gavana witũ haha na senator na women rep na ma bishops kanitha wa Ngai na nĩkuo mũikarĩte. Ngai ndahenanagia. Ngai amwĩke wega. Thank you. Thank you.